Rima raje-ini kahithe trophy na ndira geke atia ndagakone Ngai amurathime muriega ni no ngagire mugeni guku hamari to njitagwo Ezra Kabuga wa Kihara na Wasiko na ndi wa haho uguo njiku mheshimiwa Ndindi ni ndikuga no murata tondu ni murakimenya makinya maria anginyukithitie niguo ni muramucokeria ngatho andu a guku kurutirwo kamani haha gwitura ria njiku mugatwarirwo Kiambu county ithe ti wega ithe njambe yo ndigeretie thengiũ muno mwathani amwike wega murega njoera guko nduranyona thank you njoera guko nduranyona ngeithio guciarera-ini ucio muriganitie nake mugeithie high five wona mundu turakugeithia ni kiundu mugeithagie no mugeithie high five okorwo mundu ucio ni muthaka mugeithie riki high five ni kiundu kihana uguo nie njitagwo Ngaruia good njukire guku tondu muthuri uyu murata wakwa na nie rekei ndimwire okorwo he mundu nyendete ni muthuri uyu ni mumwendete inyui no korwo he mundu ndirutaga nake ni muthuri uyu no korwo he mundu njui o ria kinyaga na ni no ngakinyaguo ta makane makinya ma muthuri uyu urirai mheshimiwa Ndindi Nyoro ni wega nie ndoka ndinoka ni tondu wa maundu maingi kiria giatuma njuke haha ni kimwe tu na kioneki kiria nyuma nakio no kio ndakorera ati mheshimiwa Ndindi ena microphone na Ndindi na microphone ni ndoka tu muhuri wa mbica ohure mbica na Ndindi Nyoro ena microphone na Ndindi na microphone ni undu wa na haha mbere tondu ni mbica iyo nio ngakorwo ya mbere gwika atia muhuri wa mbica kana ihenya tuhure mbica ona ni microphone munene no ino ni ngamihũthĩra handũ nĩtwahũrwo mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yake ĩro ũcio ũngĩ na gũkũ mbere nĩ kwega andũ kĩmũhutie mwĩrage na gũkũ nĩ kwega thank you ukai asante sana mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro and our PS and all protocols observed Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe andũ agatũringĩrĩria yu nĩ ũndũ wa mwathani asante sana ni njĩtagwo Mũhĩa wa Kagwe na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Mũgoiri na niĩ ndarutaga wĩra na mheshimiwa Ndindi Nyoro ndarĩ one of his staff tondũ rĩu nditigĩte gũtuĩka wake githĩ tiguo koguo rĩrĩa twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano ndarĩ coordinator wa UDA gũkũ mheshimiwa nĩ nyambatĩrie ngathĩ akĩndwara kũrĩa Nairobi ndutaga wĩra na mheshimiwa PS Elijah Mwangi koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ngaũcokeria ngatho mũno mheshimiwa na makĩria mũno andũ a Gaturi na andũ a Kĩharũ ngamũcokeria ngatho mũno tondu mũngĩagire gũthura thirikari ĩyo mũngĩagire gũcokia mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩngĩrĩ wĩra nĩngĩrĩ wĩra koguo asanteni sana na Mungu ambariki sana asante mheshimiwa Ucio ngiatanaria ni wega ndimwire just a few okukiria andu amwe matwariria ta Ezra ona ndirona muthe ningumuonete handu o niwe baba wao andu a guku nikio hihi Ezra bauga wi wa guku tondu andu ayo othe mehatia Kiambu ni Agaturi ngima koguo hihi amungiona mutakumenya ni ndu wa gitumi kiu riu riria twarikirie githurano tukiiganania mathabu hapa na pale Ezra tukimwonera handu kuria Kiambu akoragwo MCA ku wa guthukio koguo ni MCA nominated nayo njamba ĩno rĩu ĩna microphone mũngĩmũrora nĩ mũramũririkana twatũraga na Karondo gũkũ first term yothe nĩwe twarutaga nake wĩra mũno gũkũ ground nake twarĩkia nĩ twathiĩte makamenyana na mũnene witũ wa bũrũri president oguo tũgĩthianga ũguo twĩ nake na the last kĩndũ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku president we mwene agĩtũtĩa mũno tũrĩ andũ a Kĩharũ nĩ tondũ atuire Karondo chairman wa Athi Water Works Development Agency arĩ wa mĩaka mĩnini ũguo rĩu nĩwe chairman nĩwe roraga bilioni kĩndũ 20 iria cirekĩra maĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ so karibu sana Karondo
Asante sana. Tuhurire Mheshimiwa Rohi. Thank you Mheshimiwa PS na ageni arĩa twĩ nao na andũ a gũkũ gwitũ kĩharo ndamugeithia mũrĩega. Tũgeithanie ũguo ciarĩra-inĩ mwathani agocwo. Niĩ nĩ ndetwo Karondo na rĩtwa rĩu rĩakwa no ũrĩa rĩikarire rĩ rĩega. Kũrĩ andũ marĩthũkagia no nĩ matigire rĩu ndonire nĩ mwagĩrĩire nĩ mwamenyire ti Karondo nĩ Karondo. Na niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kuga Mheshimiwa, nĩ tũkenete mũno. Wa mbere kũrĩ principal twĩna arutwo me haha mokĩte arĩa marambĩrĩria cukuru ũyũ, and because I'm a young person na niĩ maũndũ makwa maingĩ ndauma gũkũ gĩcagi ndathi university nĩ ndamenyire maũndũ maingĩ na makĩndeithia ngĩrũgama ngĩtuĩka nginya president kũu. Tondũ ũmũthĩ ũtirĩ na kahinda no hoe tũgĩe na mũthenya tũgĩe na kanya ga kwaranĩria na arutwo aya o gũkũ cukuru-inĩ nĩgetha igũrũ rĩa mathomo marĩa magũkorwo magĩthoma mahote kũmenya njĩra ingĩ cia survival na ũrĩa mangĩhota kwĩ-improve matuĩke andũ ega. Wa kerĩ ũhoro wĩgiĩ cukuru, nĩ ndakena mũno nĩ kũigua the biggest department nĩ ya plumbing na president nĩ ahete kanya gũkorwo ndĩ chairman wa area na deal na ũhoro wa maĩ. Na Mheshimiwa niĩ nĩ njũĩ tondũ ndanarĩkia kothi ngang'ang'ana mũno whether attachment whether maũndũ ta mau. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũ-promise tũkĩambĩrĩria thukuru ĩno na andũ aya magĩthoma nĩ tũkũnyitanĩrĩra department ĩyo o ũguo yambia ĩ nene ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩ nene. Arutwo arĩa makũrĩkia nĩ tũrĩhakikicaga nĩ tweka ũrĩa wothe tũngĩhota tũnyitanĩre na all other water sectors tũmahang'ĩre na ũteithio wa Mheshimiwa haha tũhakikice nĩ mona internship na ona marĩkia gũthoma na kũruta wĩra githĩ to makuona wĩra na hau gabere. Tondũ ona ithuĩ tũteithĩtio na ũguo ũndũ ũrĩa wa bata tũngĩka nĩ gũteithanĩrĩria hau hangĩ. Wa mũico nĩ ngwenda gũcokeria Mheshimiwa Ndindi Nyoro ngatho mũno. Ndĩreciria tũtirĩ tũragĩa na kanya gũkũ kĩharũ tondũ nĩ mwaigua ndĩraheirwo wĩra mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru na he kaũndũ agweta na nĩ kongũrĩkĩrĩria nako auga nĩ tũrakoretwo tũgĩte na kanya ga kũmenyana na president. Ndanaheana nditũ ciothe reke niĩ nani nyongerere njuge nĩ aheire kanya ga kũmenyana na president. Ti andũ aingĩ ũguo Mheshimiwa ũrarũgamia andũ anini haha mangĩtĩkĩra kũnyita guoko andũ ao a wĩra makamonithania na nene na makamahe kanya ga kũruta wĩra. Nĩguo kana tiguo? Andũ aingĩ makoragwo makĩhinyĩrĩria arĩa angĩ na nĩ tũkenete nĩ kuona atĩ I am the only andũ arĩa othe tũrarĩ nao ma PA thĩinĩ wa mbunge ĩyo ĩngĩ tũrarĩ nayo. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩ ũhetwo kanya thirikari-inĩ ta karĩa ahetwo na koguo kau nĩ kuonania mũtongoria ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra nake na ũrĩa twarutire nĩ mũndũ mwega ũranyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ena ngoro theru na tũhoe Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega na maũndũ mau ũreka kĩharũ Ngai akũhe kanya nĩgetha o toguo kĩharũ inyorokete ona Kenya ĩke atĩa ĩrĩ nyoroka. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhoera Mheshimiwa na kũmũnyitĩrĩra. Ũhoro wa maĩ niĩ twarĩ ndaheirwo wĩra nĩ Mheshimiwa twĩ nake gũkũ kũrũra kũmenya harĩa hothe hatarĩ maĩ kĩharũ. Rĩu harĩa maũndũ mbeca cia maĩ igeragĩra nĩ niĩ njikarĩte ha naho harĩa mbeca icio cia maĩ ciumaga rĩ nĩho Mheshimiwa ekĩte atĩa naugire ndeto cia gaturi cia maĩ ndakaheana ta karũgano ageterera mwĩonere mwĩ mũciĩ. Rĩu no gatũgũgĩbatara kwaria makĩria ma hau icio ingĩ githĩ tũtigĩrie kĩ? Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Asante sana Karondo. Karondo ko nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrogo kũrĩa Wangũ Ward thĩinĩ wa Kĩharũ. Nĩ ngwenda rĩu tũgĩtiriha mwena ũcio njĩte njamba twathomire thukuru mwe nake nĩ tondũ twathomeire thukuru ũyũ harĩ ageni thukuru ũrĩa wĩtagwo Kĩambugi no nĩ wacenjirio rĩtwa maũndũ twagomithia mũno tondũ tani ndagomithagia kidogo. Rĩu tũgĩcenjia rĩtwa rĩtagwo St Paul's na twarĩ kuo na andũ aingĩ ona minister wa kĩgĩna ũrĩa wĩtagwo Professor Njũgũna Ndung'u ona akĩathomeire haha Kĩambugi no nake rĩu gũthomeire Kĩambugi nĩ PS wa mining na haone na haha mũgeka Mheshimiwa Elijah, karibu sana.
Mheshimiwa witu Ndindi Nyoro muthuri nyendete muno na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũmwendete kana toguo. Our administrators, MCA, the principal, ona atongoreria mokire, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nũgamĩte mbere yanyu ngaigua ndĩnjihĩtie mũno tondũ gũkũ nĩ mũciĩ toguo ndĩngĩauga andũ aingĩ haha amwe anyu nĩ ngũkĩmũmenya, na rĩu Ndindi njĩkĩrĩte gatai tondũ ndĩ haha nĩ mũnene wakwa. Ũmũthĩ kĩroko nĩ agũbangĩte kaũndũ agweta kanini atĩ nĩ arathiĩ gũthondeka budget. Rĩu nĩ agũbangĩte kaũndũ andũ arĩa ithuĩ tũhetwo wĩra nĩ president agatwĩta ma PS othe 51 nĩ atwĩtĩte nĩgetha tũthiĩ tũtarĩrie tũrenda mbeca ciake. Rĩu niĩ kĩroko mheshimiwa nĩ ngĩrokire o toguo rathanĩte, ndagĩthiĩ ndakĩyaria na maũndũ makwa nderwo nĩ mega, ndahota gũteng'era gũkũ. Rĩu asanti sana. Kaũndũ kanini ingĩgweta tondũ mheshimiwa nĩ ndĩmwendete mũno. O toguo athomera haha Kĩambugi, niwe